Tom Serere runga watu duka mamenya ndio nda gukoma no hoka mundu mwendia gecira ni giteo wina kio kamera ndire abawenderio Ihihi gakenga tondu weka model mwiro ithuĩ na kamode theka hana njahi Mserere Wakarede wa Devi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede alaida ranginya mahoya Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Devi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Haya nyokabi oye tamenya rĩrĩ andũ nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno nogaga atĩ TB rĩ ndĩrĩ kĩhonia we aca TB rĩ wona thaa ici ĩngĩthimwo ĩmenyeke ũkũrigitwo no hone na tamaka no ũrenda metigagĩra atĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩ wona thibitarĩ ciothe cia mũingĩ ũngĩtonya ũthimwo TB ndũrĩhaga ona kĩ bata nĩ ũnyue ndawa ũrũmĩrĩrie kuria witũ nĩona mũndũ wĩna TB na hau wamwona mwĩre TB inatiba. Hatirĩ rũtanganja nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM wĩigua ici cia TB inatiba. Nĩwe tũkinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarede na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ ranji ona kana snacks amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser, or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Miaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩria kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM X22. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga.
matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Mwathani nyarateririe era ndwara thabari ya irathimo o muthenya kirathimo kieru, o muthenya kirathimo kieru, kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyo muthenya tondu Ngai ndandoragia andu hamwe ni muthenya na maundu meru, o muthenya na maundu meru, thina wa ira niguo wira wa umuthi, naguo wa umuthi niguo ngaganaga rucio, ndigeraga njira ya muthiururuko umuthi niu na rucio gugakiungi no ikinya na maundu meru, kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandoragia andu hamwe nĩ mũthenya na maundu meru, o mũthenya na maundu meru. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Mwathani nyarateririe era ndwara thabari ya irathimo o muthenya kirathimo kieru, o muthenya kirathimo kieru, kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandoragia andu hamwe nĩ mũthenya na maundu meru, o mũthenya na maundu meru, thina wa ira nĩguo wĩira wa umuthi, naguo wa umuthi nĩguo ngaganaga rucio, ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko umuthi nĩu na rucio gũgakiungi no ikinya na maundu meru, kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nĩ mũthenya tondu Ngai ndandoragia andu hamwe nĩ mũthenya na maundu meru, o mũthenya na maundu meru. Aria ndatũraga ndi thabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere, arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondu nĩ thabarĩ Mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ, kĩrathimo
kĩrathikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ mũthenya na maũndũ merũ iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku Ngai ũcio wakũrutire kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ mũthenya na maũndũ merũ kũrĩa we tũrutĩte ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara kuona kwĩ hĩndĩ tũrĩ ahoi a rwĩga na no ithwaya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ mũthenya na maũndũ merũ. Thank you so much. Etagwo Sami Irogo. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ndũkanjethe noguo nĩguo twambĩrĩria gĩthaa gĩa gũcirĩrĩka gĩthaa gĩa therereka ngwĩraga nĩ mathaa matatũ ma kũmatha na gũthũkũma mathaa matatũ ma gwetha indo rĩ kuma thaa ici nginya ciande thaa mũgwanja cia mĩaraho harĩa hothe ũrĩ good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. How was your weekend? Akĩrĩ kiumia kĩerũ nĩ kiumia kanene kĩno nĩyo wiki ya mũico ya mweri wa July nayo thaa inya mũthikĩrĩria kĩhata wega na ndagĩka 24 nĩ Monday tarĩki 28 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka naguo ni wa 2025 harĩa hothe ũrĩ karibu sana ũkarĩ ũtũmathe agwĩraga tũingĩraga na wĩtĩkio tũkaoka atĩ weekend yaku ĩrarĩ super ũmũthĩ nĩ Monday tũkaoka atĩ nĩ ũraire thayũ wokĩra thayũ nĩ ũrokire kũmatha tugaga itio naguo nĩ ithayo ici narĩ korwo wacimatha ũcione waciona irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũciramata karibu sana mũthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tugaga wa matha wokĩra rũcinĩ wakora wĩra hinya wa mwĩrĩ hinya tũkwĩraga favor ya Ngai ĩtũtongorie ĩtũgwe mbere harĩa hothe ũramathĩra wĩ thoko-inĩ nduka-inĩ yaku wĩikarĩte mũciĩ wĩ silent listener rĩngĩ wĩ wabici mwendia wa mĩarĩro wĩ ndereba wa ngari kana ndereba wa nduthi Asante sana ona wethiaga na tuktuka rĩu nĩ kwambatia woiro indorekeirwo mia moko Tukathethe harĩa ũrandigĩte ira mwathani nĩarateririe arandwara thabarĩ ya irathimo mũthenya kĩrathimo kĩerũ mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩgatikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyamũthenya tondũ
live mwana Facebook page yetu Inoro FM, wathie mwana wa YouTube kone Inoro FM, X na Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram na Inoro FM _official. Kwa hivyo gatweka mnatabito twaredia na jira SMS athie kure kwa 22989 reke tumenye we how is your Monday morning, reke tumenye harera mathira hanati yake na kwanyu gwetha ya muthikereria na riu ni twakura woiro ne wabatete wega kunyitega ni rorege kwa moyo mkunjufu gwireje tagwo kehiki wa Karede wa Davy ide mwega Davy ne baba gedwo gamenyererwo agareithio ni mureithi mwega Yesu Kristo doka tumathe indo. Good morning. Good morning, how are you? I'm very very fine. Good to see you my Good brother. Good to see you too. Atutiregaine Tuarano kidogo. Turegaine on Friday. Turegaine on Friday. Saturday ari njega yakwa. Ona ira I was okay. Ona umothe ndi mwega. Ona ni roneka. Yes. Umothe wina riri mweru. Very fresh. Tigere mahangova kama ke kana ke. Mwire wakwa kwetwo we hekaru ya Ngai. Ameni. Ameni. Lutawira no ria wehithaine ni araigua. In fact niguo witikiere nie ti nie ndiraria ni uria we thiine wakwa yanyita koretwo na weekend njega mwiri wakwa ngamenyerera kimenyaga ati ni hekaru ya Ngai na ngamenya ati muthenya wa cira na waitwira wa kinyari ni akanjira wa Karede ndakwihokeire mwiri uyu wanjokerio hana atia ni nani mwathani ngamwira mwathani munyumbi mwiri waku ni ndamenyereire kimenyaga ati ni hekaru yaku na ngione kiria weriragiria akorwo ni mutwere ndianangite ani wagakaga kwa Ngai ri karagio ciugo njega cia ukugocithia na moko maya makwa ri matire mahutia kindu kia mundu na mataga o indo iria uhete ni wona maguru maya Ngai matire mathi uruini gagotaga okega ona kamoka uga we ovaro kira kiga gwa kiga kamoka mwera mwere we wothe rido gutu yoro kanua kina mari agakena auga igira kihuruko-ini mwana wakwa akane gakwa gwiciarira ngaguraie kamonde wari kwe akarinde kamwega macio mothe how are you? I'm very fine. Naruta wira waku ndigerutanie ndikwenania ndi I cannot tutikinyitania tuhenania wehenania mwena waku ndie Ngai ria njui ni ndirahoya urekeri ndamwathani wehia wakwa gutiri undu njikagira hitho-ini utoi ni ndiramwira gutiri undu njikagira hitho-ini utoi mande twari nawe gutarania kuona gwiciria guthugunda ona gwika mwehia na wanyona mwathani ndimwehia na wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga ũũru nĩreke tũine rĩngĩ ndimwĩhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga ũratũire nduma-inĩ hau ndiũĩ thamagio irathimo nyamũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ mega ndũngĩndita roho-inĩ na nĩ ngũrikĩrĩte cokia wamũkĩria thĩ ndũĩ
Eke kwire toko ina rwimbo rũu mũthikĩrĩrie tondũ nake nĩ njũĩ angĩũria maitho make rĩ ira tũrarĩ kũrĩa Ngong'u children's home yetagwo Huruma kũrĩa niĩ ona ũndũ ũrĩa kũrĩa tũrarĩ gũpuruvĩrwo nĩ tũikĩtie matukũ tondũ kũrĩa niĩ ngĩrakĩrĩta guka wa rĩrĩ kũrĩa kũringana na ciana iria tũrakorire twathiĩte gũpuruvĩrwo we are very old tondu murakorire nyimbo iria iranegwo kũu rĩ kũradansago kũraturagio nginya maru mageka ciande mageka ithuĩ tũrekaga ũũ nake MC rĩ aratwĩra atĩrĩ tũcindane rĩu nĩ karwĩmbo kamonde Benjamin Antivide tũrainira Antivide arate kagoti arĩte nginya ira Antivide abira gũcuguta kagoti nako karazaragio twarĩkia egĩtaũ na nĩwe mũnini gũkũ rĩ ona mbura na ndanamĩona harĩa ũrorĩire anania na generation kũrĩa mainaga retwo alpha iyo nĩ alpha generation kana kaigana ũũ rĩ kana zikwenda karabĩra kũu tũrathire kwĩrwo tũrĩ akũrũ mũno but we had a nice day in fact kũrĩa andũ a Ngong'u rĩ tũgĩkĩmera asanti sana nĩ gũtwamũkĩra ndirĩ ndathiĩ children's home ĩna mũndũ ũigana mũhĩa wa Maina na no children ya kũu ndirĩ ndathiĩ children home ĩna mwana wa rika rĩa mũhĩa aretaga mũtumia ũcio mam nĩ mũhikanu hasa thibitinda rĩ nĩ children yakoya children ũngĩmagĩkanĩra kwĩna mĩtugo kũrĩa ndinahota gũtuĩria mũno tondũ andũ a ciana ici nĩ nene kwĩna nene na kwĩna tũnini no twĩna mĩtugo aya nene matuĩkĩte anĩo maroraga aya angĩ mũndũ arathiĩ okire ũngĩ ararutaga wĩra okire kũu na mĩeri 6 arehirwo na mĩeri 6 agĩkũrĩra kũu agĩthoma cukuru ĩyo children's home ĩyo ĩna nginya kũndũ gũthiĩ warĩkia 8 o kũu thĩinĩ ũgathiĩ ũkagurara agurarĩra o kũu wagurara rĩ ona kĩnyũthi kĩrĩ o kũu ithemba rĩko ĩramenya niĩ kĩrĩa wengweka rũgano niĩ mbara ya mbere kũhũrwo ngahingũka mũtwe rĩ nĩ ndarĩkia gwĩka atĩ mbara ya mbere harĩa rĩu ndamenyire kĩrĩa gĩtũmaga ndĩyũmie biũ ndarua rĩ ngĩciria tũiganana na mami ngĩciria tũiganana na nyina Mĩrĩ itaruĩte rĩ nĩ ndathambagia indo ona nĩ twathiaga gĩthaka tũkauna ngũ ona nĩ ndathiaga ũguo rĩngĩ ngamarugĩra kũhatahata nyũmba mũkũrũ nĩ okire akĩnjĩra rĩmwe atĩ ndĩmathambie indo na nĩ hĩndĩ ndĩraumire ngĩũria kadĩ wa rika rĩake kadĩ wa rika rĩaku niĩ ara mwanake atĩa ona kaigana thau ai ona baba ndake ona bado tata ona baba ndake ona thutha wakwa kidogo ndakwĩra atĩrĩrĩ mami ndanjarĩirie agĩeterera mũthee oke mũthee rĩ ngwĩciria ona ndiĩciria nĩ amwĩra ndiĩ kĩciria mũthee aranjĩra njũke man to man talk ĩtagwo man to man akĩũka rĩu ndeciria aroka kũnjĩra ũrĩa athuri mabatiĩ gũikara agũthire o hau tiaonu akĩnjũria nĩ takĩ gĩkĩ gũtũma nyarare nyũkwa iteke rĩaho ndĩracokageria Ngai ngatho tondũ ndĩna twana ũndũ no hĩndĩ ndingĩamenyire kana nĩ gwagĩthũkana angũthire iteke ngĩremwo kũhihia ndĩakũririe kamũiganana na nyũkwa iteke Ngai ona ndarekire
Na ndwahonete. Ndiakorirwo ndacokereria. Ahũrire mbara ya mathaa merĩ. Oka kwarario nĩ anake. Kĩu kĩrĩa kĩambe hana ithaa mbere. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twahingũraga tũnyitanĩte moko kĩigua athuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithe tũtirauma gwako ithe tũtikauma gwako ithe tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũra nyĩmba ũtaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũthũanania na imaramari cia andũ arĩa mana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ tũtirauma gwako ithe tũtikauma gwako ithuĩ tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũra nyĩmba ũtaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanaga ithe tũtirauma gwako ithe tũtikauma gwako ithe tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũra nyĩmba ũtaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige tũtirauma gwako ithe tũtikauma gwako ithe tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũra nyĩmba ũtaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige tũtirauma gwaku baba tũtirauma nĩtwehĩta ũmũthĩ nĩtwehĩta tũtikauma gwaku Ngai ithe tũtirauma gwaku etagwo Njerũ Thĩga rũrũ etagwo tũtikauma gwaku thaa 4 mũthikĩrĩria ena ndagĩka 40 kana thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 20 peke yake wetagwo mũciĩ wa Tugina Otana gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka tũgĩtaga gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma nĩ hĩndĩ twĩ ithaa-inĩ rĩa mbere yes twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twahingũraga tũnyitanĩte moko kĩigua athuri erĩ makĩrĩra haro kũrathiĩ atĩa teno ndauga nĩkũ kũrathiĩ kũu ũrĩ
Kamode. Na ndukere wa Karindi. Ona tutire onea. Hena gitumia gikuite na nima. Ko mani. De Moyale. Wathire ri. Moyale. We handu tungiaria. We handu tungiaria we. Nie irari. Ndathi kirafu. Trai na goko whisky liver. Trai kuo ri ngenya brati nari. Trai racio hena mutumia mwire tware hengesi ya rahika. Haya, Trai racio rwake. Ngai. Tukiumira ri tondu kurari na ndumari. Ndoria kwina mundu uragera bara ya Murang'a. Mamira ri hau ndugira uga I'm going. Korari na ngari. No, I was legs. Pagana Gikuyu. I was legs. Urari maguru. Alafu mame yore. Arajikira mucere ruhia-ini. Niĩ ndekora Moyale kiroko itari ona ki. Nĩ tũkwaria mũnene. Ngĩhingũra ndirica rĩ. Kana tũkuo twakwa tũkĩoma. Tondũ nĩ ndaigua hena kwĩna birthday Inoro. Kwĩna birthday Inoro ũmũthĩ. Kamode. Nĩ ndakũigua. Kamode. Nĩ ndakũigua. Ndagĩkũigua. Ikonyone. Nĩkĩ kũragamba? Kana nĩ ũndũ Moyale? Nĩ kĩrĩa nĩ headphone cia kwiro ya kĩrĩa. Kana nĩ ũndũ Moyale? Nĩ mũtwe waku mũnini. Kore jambi. Ikonyone ndeke tuigwe. Ate ugate munene. Nĩguo ndĩrakũra atĩrĩrĩ. Atĩ kwĩna keki mũraruga. Nĩ nduge already. Nĩ arũcio. Nĩ ũmũthĩ nĩguo Moyale ũgũkĩrĩra kũ. We tanakĩrĩria ngũ icio nyume. Tanakĩra njoke. Moyale ndũngĩmĩkorerera. Mũtire ũkahora mũrĩ na toothpick. Amode ndenda gũconfess kaũndũ. Njĩra mũnene. Ndaigua ndĩ guilt. Ndĩnja ndire studio Ndaigua ndĩ guilt. Nĩkĩ? Nĩ gũcheat wa Karindi. Wa Karindi nĩarega kũngũrĩra thogithi. And I don't take that for granted. Na nitakamode. Na ndĩrenda kwaria ndeto njũru mũno cia Jeff Kuria. Ndĩmũcambie Kenya ng'ima njuge ũrĩa athakaga nani wa Kamode. Jeff rĩu. Tondũ ndĩrabanga ndĩmahũrithanie na Benjamin. Benjamin Wangari. Maruel Tari Leslie. Nanyita. Arangia nĩgetha njoke studio. Ũrĩa gũcinda rĩ. Okage tabarĩra ya Gĩkũyũ. Rĩu Jeff na ũrĩa na Benjamin. Referee rĩ. Ti referee mwenyewe wa Lesweo. Nanyita. Wa Karindi rĩ. Akorwo kairĩtu karĩa gathiũrũrũkaga na kabao kandĩkĩtwo round 1, round 2. Niĩ. Wendo wĩkorwo rĩu ũrahura thakame. Makundagia kĩrĩa marũma kĩana bolga. Mũndũ ndagakũrwo magego. Nĩ ũgũka? Nĩ ngũka nĩndamenya no njoke na KQ. Ũguo ndikera wa Karindi. Ndũkamwĩre ona ici citikaume hau. Akwĩre mũndũ wete gĩtĩo. Ewe na nĩnjũĩ ndũngiuga ndeto ici. Ndingĩtĩkĩra mũnene. Sawa sawa. Njoke studio. Aya, good night bro. Good night too. Ayo ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke ndiwe
Korwo hiki marutagwo riko ri konyone ndangiri twara ikonyo ndangiri moko we moyare korwo matenguragwo na muiki ararutwo riko magikonyore wakwa ndangiri moko konyore napenda madem ndoe nginya ku play hard ndoe kuga no ende twirega guthie nake ona korwo tikonyore ni muikire nginya twagaithirio turi aria kinjira ucio ni anyenda atwagaithio twina kai konyore ma ateje ona kuga aca ndoe ndoraga nginya miaka ndaigua moyare bora inapumua Bata ni kindu kina mihumu kindu giothe ki mihumu na kina kirinda konyore ndonuhaga kana ni mukuru augaga freedom we are given freedom we give so long as it is breathing auga ni wira kumuguthira thogithi Tunaisiria nyana tare ni angane ni wa mabiu abebi wama aya ngene magerio kiria wewe kaga ri kiria ubati ri wike ni gwariria toria etagwa atia dara madam wa muratha madam masa murio wa brother ira ari kuhuru ari akwe kuhuruka murio wa metho murio wake murio wa muratha ni no wa brother ndwe ithe ari akwe kuhuruka ira murio metho metho ira onete thina ira aronire live bullet gite-ine uma metho agehu kai ira uko ni ararathirwo muturia ngire gutangatha ni mukumenyithio kumenyithio seneta wa methu ni ahuritwe ya mutwe methu arari kigongona-ini Murang'a mokite uguo ni maracamanirie na thirikari itukanita na ekinai mehumbite na methaite wega na maski maitho araiguire tua arauga mami kiugo kia mwiso araugire mami mama brother oima ya monire metho ajonyo to senator ona hari ungiura ndio ucio rahe ungiura ri satira ri ahoiti no kima hau arahana gatai unalikuwa na damu ucio araguthitwo mutwe ndika ni rithathi kana ni higa kana by the way ira kurare nginya na thigari ena mucinga no ti muiganu ena higa guoko muthigari urare au ena mucinga no ni aigua ti muiganu kukanyita maiga mere oima ndo marauga gitungati gitiuraga aranyitire kagoti mwena omwe metho ndaiguire aronire ngari ni ahurwo rithathi aramenya ona ni ri ira niguo ndiramenyire ngari yari Kipchoge utoka athire na speed ya 100 pa unaga ruteru rwa hito iyo njuire ni cio ironekaga cia hurutwo uguo irathie mwena omwe ketubire metho atiriri we love him whatsoever thaa ithano muthikiririe tigaritie ndagika kenda kwarembesha maisha kwina mbeca ciaku kwarembesha maisha wina mweke wa gutonga tondu muthako warembesha maisha ni cokererie tugucokereria ugacokereria niguo gutigirira ni wa guthakaria muturire na makiria wina mweke mwega wa kuyotana na mbeca baribari na ni thiini wa tabarira citu ciothe urabatara o kuhura na beno thimu-ini yaku *272 *1 hash *272 na beno ndirengaga ona teni thimu-ini yaku coka urumirire mutaratara uria ukuheo ukumenyaga tere mbeca maisha ni tukinega thurimwo ni BCLB license number 199 naguo muthako utimwagiriru kuri mundu takinyitie miaka 18 giothi no gigukwire meciria thaka na ke thaka na wigiririki gwitagwo kwara mbeca maisha reke muturire waku thakare reke muturire waku cenjio *272 *1 hash yes oguo peke yake oguo tu
riu hindi ria ciana cia mundu irathie cukuru ni kubataraga mundu amenye no aracihokera ona hindi ria mundu emucerere kuma wira-ini ukamenyaga itondu ni wanaigua andu anduthi makuitwo nginya ni mundu agathia kamahura mundu akuitwo ni mundu wa nduthi kumbe ni mukora riu ni bataire gukumenyaga no ngihe wigiririki wa gukuinukia ugithie wira-ini kugira ciana thukuru gucitwara ungicererwo no ngiguguthukia hari urathie hindira wina emergency no ngigukua tondu na kuri andu matoi batari matereva maundu macio mothe we muthikiriria ni ubataire kumenya no ngihokera na riu ni undu wa maundu macio mothe ni tukureheire Wigo nä njä ra njega na thårime na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki muno na uririkane ati mundu nä aheagwo cashback kuri wathie thabarĩ ciaku na Wigo. Wathie thabarĩ na Wigo nĩ ũraheo cashback after warĩkia thabarĩ yaku. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩre Wigo kuri 20425 onawe kuona ucamba. Wigo, let's go. Tucarie mbeca kwa Rembesa Maisha twakwĩra atĩ muthako wa Rembesa Maisha nĩ ũcokererie twagucokereria ugacokereria wina murumo munene nĩguo gutigirira ni waguthakaria mũtũrĩre na makĩria mweke waku mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara o kũhũra namba ĩno thimũ-inĩ yaku star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash urumirire mitaratara na uririkane gĩthino gĩgũkuĩre meciria uthake na wĩigĩrĩrĩki kiririkanaga ati Rembesa Maisha ni hetukie nega thurimo de BCLB license number 199. Yes. Tumukumie Yesu Kristo, tumukumie hindi ciothe. Yesu rene wake oroka na njira ya Maria. Metagwo matoke wa imani Pilgrims of Hope. Mugatora kimutambo-ini thani anjire na nä å kå ndaå wega tondå nä wä rä gä te kå gweta nyamå ä yo rä ngä å kenda gå te kiro. Pilgrims of Hope mahujaji wa imani ama ni wa Hope nä kä rä gä rä ro matumaini mahujaji wa matumaini mugatora ndikania kai wakanendeka twaigua mugatora kimutambo-ini na njira mwako turageithania Pilgrims of Hope tugacokia atia magithori maria to mahujaji one ngeithi na kuganä rwĩmbo rũretwo Together,
aya metagwo Our Lady of Holy Rosary Church na nä mwena wa Ting'ang'a kå nä Kiambu County riboro rwetagwo nginyukätie rukinyire mukristiano wothe mugatoreki mutambo-ini ni makwira ria marauga mahojaji wa matumaini pamoja kwa sala, Pilgrims of Hope together in prayer. We umana idea Ndorumete kihonoko agikuya makauga agendia mwihoko dio hamwe mahoya-ini o agendia mwihoko hamwe no akwira hau na mutambure ni Mike Mwikia. Thank you Mike. No watuhea njeo ucio nyonekana ni mugatoreki wega wina idea ngwiciria no raiguire na andu tikanithora raiguire na andu tikanithora ende maitu mami witu ri twagura ng'ombe riria ndakwirire twagurire ng'ombe ta Kahoreri ri Kahoreri gaitu ri nako gatiendaga gutherema kaya ndume na gatirenda atiendaga gutiga ruciaro gatiendaga kunyita ndume kaya ndume Kahoreri indo cia muthiri cititheremaga abia ya ndume kagombe gatiranyita ndume akarakara gakahe ringi gakang'athia ningi kugwatia gatirenda ya muico okera nginya agakera kore ndate Kahoreri ugikinyitie kadako hetende kadako ithia ndume tene Kahoreri ya muico ri ya muico my sister wi ho ri ni njiaranirwo na tuiritu my sister ri unyumite thutha ri tondu mami ni amanegenagia muno akamera na ngikainukia ihu guku ni akamuria my sister yuga akimuria atiriri ithu urega atunyite mahu ni ndio kiringiriria ng'ombe na ndirenda na ithuĩ nĩ tũrenda ndiũ kana nĩ ngundi ĩyo ĩtagwo uppercut mũndũ agũthagĩrwo haha ngundi ĩyo mũndũ agũthagĩrwo haha ũkerũma rũrĩmĩ sister agũthirwo ngundi ĩyo akĩmeria rũrĩmĩ ndiro kigia ng'ombe na ndirenda mau na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrenda agũthirwo akĩmeria rũrĩmĩ Kahoreri kuma hĩndĩ ĩyo ndĩaheirwo ndume rĩngĩ amionire tarĩ yo ĩragiria tarĩ ciana citũ iragiria nyite nĩgetha ao manyite mathaa ũramenyithio nĩ Nuru FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Nuru FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ, ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo.
arimi akahwa Thathaitĩ-inĩ ya Nyakũrũ kũrĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari ĩtheme kũgathĩka mawatho ma kũhinyĩrĩria mũrĩmi. Morotete watho wa kũmarĩhaga na njĩra ya thimũ, makiuga watho ũcio waga gũcenjio nĩ ũkũmahatĩrĩria na njĩra nene. Marĩtie rĩrĩ minista wa Thathaitĩ Wycliffe Oparanya eteteire akiuga ambunge nĩ mabataire gũkuithia mũrigo ũcio kuona nĩo mahĩtũkirie watho ũcio kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩaratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Thathaitĩ ya arĩmi a kahũa ya Nyakũrũ wa ndini ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩka wega harĩ nginya kũrĩha arĩmi ayo wega. No amemba Thathaitĩ no maugĩte rĩu marĩ na guoya atĩ ũrĩmi ũyũ waya gũkobobana angĩkorwo rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga na thimũ nĩ rĩgũkinyanĩra. Na mogomo ũcio ngeneire tũgathiĩ bara okorwo megũthiĩ ũguo thirikari nĩ ĩrwo tumekataa na ndiye kana nĩ maraigua Gĩkũyũ ende muambie tumekataa. Sisi wakulima wa Nyakũrũ tumesema hatutaki urafiki ya serikali na shamba tumekataa. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Thathaitĩ no Wilson Githere maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra nĩ ũkũnina Thathaitĩ iria ikoretwo irĩ na ũteithio mũnene kũrĩ arĩmi. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũrĩmi onaga nĩ ũndũ wa mbeca itũrehete haha tondũ twahewa M-Pesa ũguo tũrerwo M-Pesa society ici citũ ciothe nĩ igũkua oro wa fertilizer maũndũ macio mangĩ tũkorwo tũtagũcoka kũmahe ũguo rĩ tũkuga atĩrĩrĩ M-Pesa tũtingĩmĩenda. Maugĩte mena guoya atĩ ũrĩmi wa kahũa waya gũcoka mĩaka ya nahau kabere rĩrĩa kahũa gatakoragwo mbeca. Kwĩrwo nĩ tũkoragwo mbeca na M-Pesa cia kahũa tũtirĩ handũ tũngĩthi gũkirĩmu mbeca icio ingĩũrĩra njĩra-inĩ cia kahũa tũtigũthimĩrwo ũguo tũrathimĩrwo icio atĩ tũkaheo enda. Ũguo tauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twarega arĩmi a Nyakũrũ kũreherwo mbeca na M-Pesa. Rĩu marenda thirikari gũkuruhanagia anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rũrũ mbere ya gũtuaga matua mangĩ matirakorwo marongoreirio gũteithia arĩmi. Twĩremeire wega mũno tũthomithĩtie ciana citũ wega mũno mbeca to nĩ cioka cikagera gwa kahũa nĩ maramenya bengi-inĩ nĩ maramenya nĩ cigana. Rĩu tondũ nĩ moiga biũ nama atĩ tũrĩhagwo na M-Pesa rĩ bengi nĩ gwetĩkĩra. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩ aciari kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ moigĩte ũitangi wa mbeca thirikari-inĩ nĩguo ũtũmĩte thirikari ĩnyihĩrwo nĩ kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo. Morotete mũnene wa President Professor Kithure Kindiki makiuga mũbango wake wa kũhũra njeki ikundi ndũrĩ ũguni ũkoretwo ũkĩrehera bũrũri. Marenda tabarĩra ciothe iria itarĩ na ũguni irũgamio nĩguo kwerekeria kĩgĩna harĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo guothe bũrũri-inĩ. Maranĩire na mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Gũkũ ciũria nyingĩ igĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, amwe ya aciari kuma gũkũ Mombatha nĩmorĩtie thirikari ĩgĩe na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mĩbango yao ya kĩgĩna. Makĩaria gũkũ Mombatha, aciari moigĩte thirikari ĩbatiĩ gũtigana na maũndũ mangĩ mothe yambe ĩrore gĩthomo kuona nĩkĩo kĩrĩ na bata makĩria. Achana na miradi yote ambayo serikali yako na viongozi wako mko nayo, sijui hiyo empowerment, sijui maendeleo gani, pesa muingize kwa elimu ili nchi ipate watu ambao watapeleka nchi mbele. Vinginevyo ikiwa nchi inapeleka hivi, nchi itakuwa nchi ya wakora. Moigĩte thirikari nĩ yagĩte ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũgai wa mbeca cia gĩthomo, makiuga kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa wagi wa mbeca kũrĩ mathukuru. Why you getting MCA na Bena Basset? Unapata Senator na Bena Basset, women na Bena Basset. Hizo pesa zote zikiwekwa pamoja sisi zikienda kwa Minister of Education. Kule kutoka Minister of Education siende katika mashule itakuwa ni rahisi. Lakini sasa hiyo ukipata mbunge sijui nani wote wanapeana basset. Na hiyo basset wakipatiwa pesa wanapeana shilingi 1,000, 2,000. Wakipatiwa nyingi ni 3,000. Hapa mahali tumefika ni sisi wenyewe tujitegemea. Na tuangalie viongozi tumeweka hapo mbele ni viongozi wa aina gani. Marathiĩ na mbere kuga thirikari ya Kenya Kwanza ifatie gũthingata gĩthomo, makiuga gĩthomo nĩkĩo mũthingi wa bũrũri. Kitu inaitwa elimu katika nchi usiichezee. Nchi bila elimu hiyo ni katika kuleta maisha mabaya katika nchi. Mĩario yao yũkĩte mathaa manini thutha wa minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe John Mbadi kuga mĩario yake ataũkirwo kĩmahĩtia, akiuga
nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩarũgamĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. So don't create panic to parents. Parents are not supposed to pay fees, and we are not going to allow parents to pay fees. We will make money available to support them. That is what I say. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ kũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mokome wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere rũgega andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithuĩ gakenga Tondũ kamonde wĩ mũiru ithuĩ na kamonde theka hana njahi. Mserere wa Karede wa Daisy Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karede arainaga nginya mahoya. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Smile ni onanagia uthaka wa mundu na njira nene, na hindi ĩrĩa ũgũ smile ndũngĩhitha magego maku. Angĩkorwo maku nĩ magĩire stain kumana na maĩ wanyuire, kaũndũ kangĩ mũtugota wa kũgucia thigara, kana mena hũmi, caria mũrigitani no carie ũrĩa mũkinyanĩru nĩgetha maũndũ macio marũngwo, tondũ ũtaaramu wa rĩu wĩkuo nĩgetha ũgũteithie. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tikite wega ndimukenu ngumo nogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gucokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karede thĩinĩ wa Inoro FM. Netuva wa mathako. Na mwende mwe kwa kono na rathi na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ, na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũruge wantu moja honginyi iharo-inĩ citũ tuona na ciana cia tumira rathi na mbere na kwĩgangara ndũmwe na gwĩtingũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Rĩu anake na airĩtu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu megũkorwo magĩthakĩra kĩharo kĩa Mũgeka thutha wa gavana wa Kiambu Kĩmani Wamatangi kũrugũria kĩharo kĩa Ndĩya Rĩmuru, na oho gũkorwo atĩ akĩranene gũkorwo agĩkĩra Mĩgeka iharo cia Rũirũ ũndũ mũna gĩthũngũri gatagatĩ-inĩ ka iharo ingĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Ya kuhotithia mbeũ kaunti-inĩ ya Kiambu kwĩmathĩra ũboco na taranda ciao, thirikari ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie gwĩka kĩharo gĩa thigio Mũgeka, itanya rĩo mũthuri Kiambu ũkorwo na kĩharo ta gĩkĩ gĩa kĩu. Osman Korar ni CC wa mathako Kiambu. Na mũndũ toka kuona progress ya kĩharo ĩrathiĩ na mbere, na twaria na contractor wĩra wĩ 95% nĩ kũrĩkia mũbango witũ ta thirikari ya county government ya Kiambu nĩ gũkorwo na kĩharo ta gĩkĩ o every municipality. Nĩ twambia na Limuru municipality. Mbeũ njĩthĩ itũra-inĩ magĩtũgĩria waki wa kĩharo gĩkĩ makiuga kwaga iharo mangĩnorĩra taranda ciao nĩguo mathiĩ gĩkĩro kĩngĩ ũkoretwo arĩ thĩna mũnene, na oho makiuga nĩ gĩkweherania mbeũ njĩthĩ na ũtũmĩri wa njohi na indo ingĩ cia ũrĩu. Kũreherwo kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩtũkenetie, na wa mbere nyambe gũcokeria gavana ngatho na area MCA witũ nĩ ũndũ wa gũtũrehera kĩharo gĩkĩ. Kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgũteithia andũ aingĩ arĩa maroreire njohi-inĩ, arĩa marathiĩte ũici-inĩ nĩ megũcoka, na taranta citũ nĩ igũthiĩ ikũrĩte. Mũbira nĩ ũteithagia tondũ nginya mĩrimũ nĩ ĩgũthira na mũndũ nĩ ũgũkorwo stable. Gavana Kĩmani Wamatangi augĩte mathako nĩ taranda cingĩteithia kũnyihia wagi wa mawĩra, akiuga atĩ waki wa iharo ingĩ ta cia Thika, Rũirũ, Gĩthũngũri na Kanjerũ Gĩkũyũ gatagatĩ-inĩ ka iharo ingĩ
ni urathie na mbere kanjeru ni kuria Gikuyu na Kabete muhaka-ini hau ni tuthondekete stadium na ni gwa kwera ku ni turathondeka stadium kundu gwitagwo Ndia Njagai na Mugeka thaici Mugeka turekera ni turathondeka stadium kundu gwitwo Kagui iyo tutirekera Mugeka no ndiku ni tuthondekete fence ki maundu mothe ni kurekera rika na turenge tukahanda nginya nyeki njega ni gethekoro standard njega twina stadium turathondeka kuria Ruiru ngiriboti ya tufa mathako ni njitagwo Weru wa Mwangi na minister wa mathako na mbeũ njĩthĩ Salim Mvurya nĩ augĩte mbĩtĩka cia CHAN kana cia thakira mathaka thĩinĩ wa ligi cia gĩtarũ kĩa Africa iria tigĩtie thikũ ithano ciambĩrĩrie ĩgĩkorwo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria wonjoria bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na njĩra ya kũrehe agendi na gũthondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũringana na minister wa ũcio wa mbeũ njĩthĩ nĩ augĩte mbeũ njĩthĩ nĩ makagĩa na kanya ga kwendia marimarĩ kũrĩ agendi arĩa makorwo magĩcera gũkũ bũrũri-inĩ. We also have a mandate to ensure that we work with young people so that they can realize their potential, putting in enabling environment in terms of policy and also in terms of legislation to make sure that we support the youth. Nake kirafu kia Bayern Munich kithigwanire na Liverpool kigura muthaki wao Luis Diaz na mugano wa pounds milioni 65 muthaki uyu ni ararekereire ni kirafu kia Liverpool guko maricera-ini yao kuria gitaru-ini kia Asia na rwarorete kuria kirafu-ini kiki kia Bayern kana rwarorete kiaru-ini kia Allianz Arena nigetha korwo githurimo mwiri wake atanacoka kuingira thiini wa kirafu giki muthaki ingirire thiini wa Liverpool kuma kirafu-ini kia FC Porto mwaka wa 2022 na gukorwo kiotithia kirafu giki gukorwo makiota gikombe kia ligi ya Ngeretha undu mara gikombe kia FA na gikombe kia League Cup ndira koretwo ari kiaru-ini giki kia Anfield muthaki wa miaka 28 hara mathakire ngucanio 50 na gukorwo kibaigiriria ngolu 17 thiini wa mbĩtĩka ciothe na riu ndari thiini wa timu ino irathakaga na timu ya AC Milan kuria maracokire kuotwo ni timu kana timu ino ya Liverpool iracokire kuotwo ni timu ya AC Milan na ngolu 4 kwa 2 magithakira kuria kiharo-ini kia Hong Kong na modo haro-ini ni bamba moto sana jitagora fari mwenyewe Jeremiah Kimani Mitu wa mathako na Noro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushi watu ginotana wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuika niwe werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe matatu-ini no mfiriri thoko-ini no mfiriri jeshi ya nduthi no mfiriri o haria hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka hihi nĩ kĩĩ kĩu kĩngĩtũma ndũkanariganĩrwo nĩ irio njega iria wanarĩa nĩ mĩtheko kwanza na furaha nitaimba na kucheza washa mishumaa weka keki juu ya meza ila usinicheke nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa akimwana mwende aja na dumu la maji nasije kakumwagia ana kapicha kako nitaka post wasokupenda itawakost leo siku yako nishajikoki tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you.
shombe shombe walochelewa, zikinipanda monde nitapepewa. Pembe la ng'ombe au malewa, ila usifoge kusema asante baba na mama walikukuza ukakuwa, nakupa na keki kwa wema, kulinde baba Maulana, tukuombeana dua. Ana kapicha kako nitaka post, wasokupenda itawakosti. Leo siku yako nishajikoki, tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday musio watu ginotana Inoro FM muthikiriria ndadothie mwena wa Facebook na ni kuria Inoro FM timu yothe ya Inoro FM kahinda-ini gaka studio na nitukwenda kumenya niki makoro magika tutongoretio ni munene witu Jeff Kuria, Benjamin Wangare munene munini wake mundu etagwo muturi wa muiro guko studio, referee mwenyewe ethiini wa studio mundu etagwo Ng'ang'a wa Njoroge ethiini wa studio, na ni timu nene muno nginya ya kuma nja wa Inoro megoko studio. Kiria turenda we ni ukinya live ni itu mwena wa Facebook niguo umenye niki magira. In the meantime, happy birthday Inoro FM, happy birthday 22 tukawa miaka yote menini Kata nipone kata thaa ithano na ndagika 18 mucio tuginota na Inoro FM ageta githaa kia mcerere, githaa gia kumatha, githaa gia guikia indo mihuko, na ni thaa ithano tugira ndagika 18 hakiri mandi tariki 28 mweri wa mugwanja mwakani wa 2025 tuguthuke twambe tunyitane na timu nene muno igoko studio. Hi Benjamin. Yes, diga ni kuhoria uhoretie ri. Sorry. Dira ndeigwe kona ki. Sawa. Igana kwa igana. Karibu studio. Tiginya twina neighbor mu CFM tareke ndanoke hau. No, na twire happy birthday na gikaba. Ni. Isia wa iseo. Isia wa iseo. Oh, era wa isia wa iseo. Isia wa iseo Inoro FM. Tulianzia hapa. Exactly. Isia FM ilianzia hapa. Yes. Tulikuwa na session ya 2 hours. Kwa huo wakati. Ilikuwa inaitwa Osavinya. Na mimi niliongea Kikamba siku hiyo kabla mtuku wakuje. Tulikuwa tunaongea Kikamba na nikasikia hata Wakikuyu wengi nao wakisikia redio wanaongea Kikamba. Hata kulikuwa na comedian Kikamba mtuku. Walikuwa anakuja na Waithira. By the way. Hapo ndo tulianzia sisi. Wow. We turned 20 just the other day. Friday. Tuko tu nyuma unyo. Kila miaka 2 nyuma yetu. Si ndio? Sababu sisi tuko 22 years. Na tumekuwa na wakubwa wengi, sasa tuko na mkubwa mwingine hapa. Wa serikali ya awamu ya ikalisha shia gataro itirathie. Awamu ya 5. Awamu ya 5 ri. The fifth. No hivi mutirake gitara migwate. Asha. No presenter. Gitara presenter obe goko. Beko ni we gucie tatha maherere na majijega. No ni marugamiro ndona mundu wa hot. Hot 96. Hot. Hot 96. Oka. Kwa githungu. Erekeria githungu ni. Erekeria githungu. Ukagere kwa ri kwe goko. Waje ahorie. Hi. How are you doing? I'm very good. Aya, refaria ganio Kalo. Oya nago ugo. No kauti munene. Ndio gata utirangira ndo mutwe. Inyo kwa nyumu na meka igana Hot 96 muthikiriria ona ni radio ya goko kwa Royal Media Services. Yetagwo YFM. Oh yeah, it used to be called YFM with a kina, what was it, Nonini na Kitare. Na Muthoni Buika. Ses Mutongi. Aya. Quach. Oh yes, Mike Mondo. Na urioge wari munene hindi imwe. Etagwo atia? Kandari Marasta. Uyu waktaga. Uruko. I know you're talking about. Ni ariganira. Na ni ari Kiss, na ni ari Nation, na ni ari Capital. Tagwo riri Jimmy Gath. Niwe. Heo kidu. Tagwo Jimmy Gath. Jimmy Gath ri ona akiari guku. Yes. Wow. Inyi mwina miaka igana riu? Okay, muna tantina. Ari githungu.
We should be about 18 years now. Ah, it should be about 18 years. Yeah. Na no mukiaragiria mbeu njithi. Absolutely. Andu aria mandikitwo hindi yo yetagwo FM ri. Aria mandikitwo guku ri. Nekira guo. Guhe fio. Ana tu akite pate mwe guko. Jesus yendele. Thank you. Wadi na bere. Thank you. Rekerio how. Wow. Reu thank you very much shone Waithira wa Hot 96. Waithira. Yetagwo Waithira. Waithira wa Kahenu. Wa Mwaki. You're from Hot 96? I'm from Hot 96. Yokoro marorime. Ushonge nake tumo nake tagwo Ndanu. Ndanu wakura musi Ndanu. Eta wa Kandot. Riu ndona tuna andu ingi muno. Yes, na ni wega gwetora ni akogwa. Rekere kureo. Ona ndareka tu. Tutigende tuturie tuthini o. Ndegukihora. Tikiaria muturie hau, nganga wa Njoroge hau, Wanjirwe hau. Actually tuna Gen Z ingi muno, twina Joy, twina uyu wa kuria kwa Skiza. Eta cia nyimbo ri. Tatareke oke he kamugambo twathakaga guku ri. Kegie Skiza. Ati witagwo atia? Nie njitagwo Mukami kuma kuria gwa Skiza na Inoro kana Skiza na Citizen. Uguo aini. Aini othe mokaga kuria gwa Skiza. Ni tukamenderia nyimbo ciao guku kwa Inoro. Radio-ini citu ciothe, TV-ini citu ciothe na magatwika kugunika. Nona ni tuciaranite muno tuciate kinya Skiza. Pio. Ni ukoragi horo wa Gen Z. Gen Z thie haria rugame haria nigetha turikie riu na vigogo wenyewe. Thio haria nigetha wondeke wega. We witagwo atia? Utige wikara haha muthuri. Ati utirie kugite ati awage ko ikarite haha. Ndakwira nake ndunga tondu ukumuona. Aikagia kimwohorerete. Geithania. Njitagwo Gathoni. Umite ko? Nimete Murang'a. Murang'a ko? Haria Kairi. Kairi. Very good. Tikuja tukimuria miaka. Wina miaka igana? Wakataka tika miaka 22 ri na yake ri. Difference ri. Haya wita oni ri. Nituthie Kairi. Ndangeni kundu. Aya kubautena wa Njiro. Wanjiro. Wagocho. Na ni njitagwo Wanjiro Wagocho kuma Warubaga Ndimo. Ndimo farm aja. Ugo nonaga Wangari agithie high school. Ate anyone. Ugo ngero gangire. Ugo nona Wangari mwanake. Ate wena miaka igana riwe guku? Ndina miaka 3 guku. Miaka 3. Wakora mundu uyu agimarite ni muthuri. Haya hari no ngwi haha nake ni anyita hau etagwo gita wa Melody. Ati wa Melody. Endagia Melody hindi atari guku. Ni kuri mauri maga Melody. Ni side haso. Niguo bururi ukiagire. Nie njitagwo gita wa Melody, gita wa Mutura na nyumite gatundu no thikundu gitagwo kwa Muthari na to celebrate birthday Inoro ri. Rani yako no mwaka uyu tondu with the same age with Inoro. So happy birthday. No ke kitu tigukigana. Ndika bagukirohora ma. Ndwe Gen Z na nyue no igwe uga ino riu ni yake. Very good. Yes. Haya kuma hau tutikire na we na wega ithadia hau. Turathi turikirire na andu aria atene guku. All right. Hi guys. Hi guys. I'm coming from Hot Inolo. Jitagwo Gikonore. Na Gikonore ndimwithaga bari yangu marikani Mwangi. And I'm so grateful for this opportunity I've been given by Inolo. Umothe ndiuma njuke. No ndona mwaposti kwena keki. Ona ndoka na nyeni. Ndamiria na nyeni no. Hello guys. Nina nije tawa Simon Kamode. I think nini ndrokire guku latest. Ndina advantage ya gukungwira birthday. Onoko ndiari guku tene. Na ndimirite tondu ona ira no ndirarire ngi ni mukunyumania na keki. Very good. Ona rucio no njokere ringi. Hatiri undu ungi. Tuthiete uguo. Kuma metha-ini ya mohoro handu-ini ha Jeff Mbongo wa Waithira, ithe wa Ithira, Muhia wa Maina, ithe wa Shiko, Mama Kyle Fidelis wa Ng'ang'a na andĩki itũ othe a mohoro kuria guothe marũmarĩ njĩtagwo ithe wa Njoroge
Ng'ang'a wa Njoroge. Very good. Happy birthday. Thank you. Inoro FM. Na keki no ri wakamwiro thina hau ya bothi na hau bothi na hau ndingĩakĩria before vigogo mekĩte atĩ we mwitikiri birthday ri ni haranaga ya ana ndungĩ orakererekera show yaku rekea nigetha ũgakĩoneka harĩa wendo nĩwe tũgũgĩtiga ũgĩgĩthi na mbere ũkĩgaya keki. Yes. Aya rĩu rĩ mĩaka nĩ 22. Yes. Ndithi turona aria twambĩrĩirie turona tarĩ ira tondũ maũndũ marĩa mothe mahandĩkire hĩndĩ ĩyo rĩ makoragwo haha meciria-inĩ maitũ na tukiona hau tukinyĩtie mĩaka 22 rĩ tukera Ngai nĩ ngatho tondũ tutieciragia ona gũtukwĩra na mũturi kuringana na pressure iria ciakorwo gũkũ rĩ tutiona ata tũgũkorwo tũkĩrĩkia kiumia kĩu Ngai nĩ mwega thirikari ya gathoni wa mũcio ni twatindĩkagwo nĩ harĩ kĩrĩa nĩ arũmĩte wonaga woka ũkamenya basi wĩ wĩra ndĩ wĩra hĩndĩ mũtukũririo are those years of raps tukinyĩte nĩ kĩamba na arĩa maragĩũka tondũ ithuĩ nĩ tũgĩkũrire wangarĩri tiguo arĩa mũgũka mwakĩona ũrĩa mũgakĩhana mwakinya mĩaka itũ tigĩkorwo atĩ mũkĩrĩ mĩaka 22 na mwakĩandĩkĩtwo wĩra mũtigĩkorwo mũrĩ ethĩ taketa wa Meroni ũguo harĩ mũndũ wahũra 50 na gũtirĩ by the way na gũtirĩ ũrethi hati eke atĩ nĩ ũndũ wa atĩ aya karibu sana ndungata thank you niaga ndemukuru kwa Inoro andu hatie mundu itonete agioka uko kwa Inoro Arifaria Benjamin and the rest of you ndemukuru kwa Inoro na juge congratulations kuri Inoro this far the road has been faithful na aria matananyitwo Arifaria kana githungu ati kana macio ya those years of raps macio ne matukana ne gikuniko kia bahasa raps ne gikuniko kia bahasa so anyway so thank you so much athikiriria itu thengio ni tukoretwo hamwe na no tuguthi na mbere na gutungata hamwe ni tondu ukururiaga withi na riu hatiri undu ungi wa gikuyu rura tugwika wakamwira tuhoerwo to no nginya tuhoeri tondu ona twaingira guku no twahoire ri joy ri uka joy ukaruga maharia uri guku protocol ihana ni birthday ni birthday itia kum amakire joy na mugeithie Joy mwega ndi mwega witagwo Joy njĩtagwo Joy Wanjogu wa Wang'ombe wa Muteru. Okay. Joy ri ni akoretwo guku ihinda ni muonangite riu niwe murugi wa keki ino ya turehera eka introduction gwetereire gwe marika merĩ tatwire ni ndu ici watugemerio u haha hena studio ya Inoro radio hena metha ino na the walls thigo na microphone na headphones na headphones na mixer kariku gaka niko gaka Arifari gaka niko gaka logo ona gaka ni ukuria karia kau ngire uraragia ta Inoro no uyu muoka nake uyu muoka nake nu tuoka na my colleague etago Kioko Kioko na kuwe Kioko onga maba songa ba totavie utavie mundu kwa maitwa jitagwo Kioko jumite Kitui na guku Inoro di cousin so Joy is my colleague uko Joy Bells mi ndio nakuanga minister wa transport asante sana ni mutangie ni Yesu happy birthday Inoro we are happy very good okay asante gwiciria utugatiri tuhoithie ugio kiugo nigetha tikonyera rutagufia icio ciaku niko hatara niwe tekerio rute ngufia toenga igitio na ore otari ngufia gore thi haria tigethi hari wasire bisa
nä tå gå gå tä a na tå kå gathe na tå kå goca mwathani we warä kuo må thenya wa mbere mweri 21 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2003 gatwarana na ithuĩ miaka 22 thutha ũyũ mwathani ũrĩ o hamwe na ithuĩ nĩ tå kå gatha tå kwambararie na tå gå cokeria ngatho mwathani kuma arĩa twambanĩrĩirie na Inoro arĩa mokĩte ona tå kå goce nĩ marĩa mothe wĩkĩte ona gå tå he gwĩtĩkĩrĩka gå tå menyerera gå tå gĩtĩra gå tå rangĩra gå tuonekanĩra ona gå tå he mĩgambo mĩega mwathani ona mũno makĩria gå tå he athikĩrĩria ega matatumaga ikinya mwathani ũthi na mbere na kũmarathima na kũmatheremia ona monjorithagĩria gũkũ mwathani ũthi na mbere na kũmarathima na kũmatheremia na wongerere arĩa aingĩ ũrũgamĩrĩri wothe wa Inoro ona wa mahinda maya wa Jeff Kuria na Benjamin Wangari ona aruti othe a wĩra Inoro tweneana na kũrĩwe mwathani o mũndũ ũgomanĩra mabataro make no muonekania no mũrũmbũiye rĩu mwathani mahinda maya tũkĩte kuga harĩa tũkinyĩte o torĩa Samueli akinyire gatagatĩ ka Mishipa na Zeni thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Samueli 7:12 kiuga gwata ũmũthĩ ũyũ Jehova nĩ akoretwo arĩ ũteithio witũ na akĩhanda ihiga akĩrĩtua Ebenezieri noguo nĩguo tũkuga atĩ nginya hau tũkinyĩte mwathani nĩ ũkoretwo Ebeneza rĩu tũkwenda kwĩneana na kũrĩwe ona matacũkia marĩa ma mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe tũgũtũra mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe Inoro egũtũra mwathani ũthi na mbere na kwĩyonania ũthi na mbere na gũtwambararia ũthi na mbere na gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka ũthi na mbere na gũtũrathima na gũtwĩkĩra maingĩ na manene na tondũ wĩ tha na wĩ hinya mwathani Ngai rĩu twakũmenyithia mabataro maitũ mathikĩrĩria aitũ marĩa monjoithagĩria gũkũ mũrũgamĩrĩri wothe wa Royal Media o kuma Chairman Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia family yake arũgamĩrĩri arĩa angĩ othe matongetio nĩ MD na arĩa angĩ mwathani twaiga moko-inĩ maku na mũbango-inĩ waku mwathani Ngai atĩ nĩ ũgũthi na mbere na gũtuonekanĩra rĩu hamwe na macio mwathani marĩa matangĩgweteka tũhingĩrie rĩu na hingo ciothe na gũthiĩ na mbere ũrotũtirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha ũtũme tũgĩe na thayũ na kĩrathimo gĩaku Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na ũmwe witũ gĩtũranie na ũmwe witũ gĩtũre na ũkũ kwa Inoro na gĩtũranie na andũ aku rĩu o nginya tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen amen thank you very much thengi mũno rĩu Jeff gĩkonyere gĩacoka nĩ wega gũtambũra wathani wothe na thirikari ciena hau kabere wathani wa mbere warĩ wa gathoni wa Mũcomba wa gathoni wa Robert kuma hau tukioya mũndũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ Dr. nĩ Dr. Gathoni kuma hau tukioya mũndũ wĩtagwo ZT Zulu Thiongo agĩtinda tindĩka agĩtigĩra Esther Macharia agĩtinda tindĩka agĩtigĩra Edith Wanjiku wa Gĩtonga nake agĩtinda tindĩka agĩtigĩra Jeff Kuria nĩwe ũratindĩka agĩtinda tindĩka agĩtigĩra Benjamin Wangari ndatigire konyore nginya harĩa hangĩ ũhoro ũcio gũgĩkinya amemerekia arĩa othe magerire ceceni-inĩ ĩno kũrĩ andũ aingĩ matuĩkĩte aheshimiwa kũrĩ andũ aingĩ matuĩkĩte ahoria biashara kũrĩ andũ aingĩ mũno matuĩkĩte anene mũno thĩinĩ wa thirikari ũguo Inoro ũrĩa twĩragwo nĩ mũciĩ wa kũnora nĩ ũnorete andũ aingĩ mũno kana ũrathikĩrĩria aitũ amemerekia ateti andũ othe na ahoria biashara nĩ wĩra mũnene mũno ĩrutĩte to ũguo tu ene kwambĩrĩria kana arĩa marĩ na kĩoneki Dr. mena Mrs. Macharia gũkũ ũguo MD Fred Afune gũkũ ũguo othe nginya ũrĩa wĩ harĩa thĩ mũno tarĩu he mũndũ twahatagĩra gũkũ na agatũthambĩria etagwo Mĩtu ona ũcio tũmũtambũre George wa Gate nĩ atwĩraga tũinũke twaga baji tũmatambũre othe na andũ arĩa othe matũmĩte Inoro rĩkinye hau rĩkinyĩte na mũno makĩria Ngai mwene hinya wothe nĩwe tũmĩte tũkinye hau ũguo tũmũcokerie ngatho nawe ũnyitĩte itemi Inoro rĩgakinya mĩaka 22 tuge Ngai akũrathime na mũgĩtinde wega ona arĩa nao mathire na hau kabere ta Kĩhara wa Gathua ũndũ gũtwena Njonge acio nĩ mathiĩte Njonge harĩ ũndũ ndungata ahiũkaga kwaria tũtegũtinda tũgĩcokera hau no nĩ agĩthire Njonge na ũrĩa ũngĩ wathire nĩ Waithaka arĩ reporter witũ wa Inoro na Anthony Kariga arĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Mũrang'a harĩ ũngĩ wa Ngariama wahurũkire mũthuri etagwo Dickson Munge rĩu no tũgĩteithĩtio nĩ mwathani na rĩu andũ arĩa abata mũno maratũmĩte tũkorwo twĩ haha nginya tũkĩambĩrĩria tũtiamenyaga nĩ tũgoka kũrũ tũrona kagũkũ ũguo ũratũma Gĩkonyore auge mũtwe nĩ ũkuoneka
tukiambiriria ri mundu gwitwo muya ni muyi muya nio kaga haria nio kaga haria tutigire kigoti muya onake aigue ni twamunyita ni twa mutambura ni muthikiriria ni wotumite tukorwo twi haha tugakura nginyagia riu na no rikane kwegeka na professor angari tutire twetikira ungiona ngiriganirwo anga tutire twetikira professor Ngugi Njoroge na ni atuteithitie ihinda iraya muno turamutwara na haha Thubukia ari othe ona athikiriria itwa ria mathiete kavere twambiririe nao tukuga acio mathiagite no mivango ya Ngai iria ithui tutangihota kumenya uhoro wayo gwiciria harika ndegetagwo kwegeka kwegeka wa artist kuihuria ndakwira mahana ikuno na getho na tabarira yari ya gwetha mawira njuru na ngirita mawira muno riu andu acio othe tumatambure no hari muruni ndakorereire etagwo Jennifer Jennifer producer wa news ni atumite Mugikunjo aturuke na gathua ndungituthukiria news chitu na hari kuri iguru hari kimetha giakoragwo kiho andu a creative makomaga hau rungu na hau niho twamenyeire Mugikunjo okaga tete tondu warikia kuiyuria ri na ku voice ri no nginya ciurio riu okaga kiha Gikunjo oh yes tukurikana andu aria othe maneka blanda on air hari mwe ya muhoreire ya muhorera akiuga shuri waburikana Irene Kariuki murugi wa Ruiru muthuri wa Kariuki muthuri wa konde murugagira shabashi nene tabato manje radio kihora ya hora akiuga Zuru Thiongo o hare ori menye machini thondeketwo makoma handu menye by the tukiambiriria ri Joyce Gituro ari guku Lincoln Jogu ekaga kiria Lincoln acha Lincoln kirokete technical classified Yeli, yes. Na getirwo kuma handu no we okite Citizen. Mokete ma intern na gacuri. Wow. Niguo nitukurite. Nitukurite gacuri ucio onaga. Abeti. Ono ithi ndakiambetio guku classified. Ni okite guku. Ngai agithondeka no ari ukahinda rire riagirire. Aroka thirikari ni awamu ya 5. Awamu ya 5. Thirikari ya wow. Riu gwiciria wega ni andu makinyite kahiu mohoro mo manaciuria mekwenda gukuria ariko aindikia mohoro aca no moririe na haria thutha by the way nigetha muthaa ni guthira marathira uguo reke tugie na kahinda kauga hena rumbu rutagwo rwa Ruth wa Muyo tukere rumwe hau rutagwo maria mukira ngatho na tukigena andu makunyita kahiu nuroka na mwena uyu uroka na mwena uyu kamode ita na utari ha Karibu ekire abe aya
ngũkwenda mũno wagarũrire kĩrĩro gĩakwa ũgĩgĩtua gĩkeno gĩakwa na niĩ nĩ ngũkwenda mũno wagarũrire kĩrĩro gĩakwa ũgĩgĩtua gĩkeno gĩakwa na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũniĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũniĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ndarĩ woro-inĩ wa mathĩna watuthũrire maĩ ngĩnyua na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ndarĩ woro-inĩ wa mathĩna watuthũrire maĩ ngĩnyua na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũniĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũniĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ciama ciaku nĩcingegetie mawĩko maku nĩmangegetie na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ciama ciaku nĩcingegetie mawĩko maku nĩmangegetie na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũniĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũniĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte tondũ nĩ maingĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte tondũ nĩ maingĩ na niĩ nĩ ngũkwenda mũno nĩwe ũnjĩkĩte ũmwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia nĩwe ũnduĩte ũniĩ mwana wakwa no ndĩroka kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie ruo rwakwa karutwa ũira ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo nĩwe tũkĩrithĩtie hababa nĩtwagwĩta Ebeneza amokĩra kĩrũmagoro-inĩ mwana nĩtũtwaranĩte wega tũkinyĩte twĩhokera rũciũ rwitũ kĩone rĩu wambararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane tũkinyithĩtie hababa nĩtwagwĩta Ebeneza amokĩra gatho
ndangĩgirĩrĩka. Haleluya, kanua gakwa gekumbũra kuige we nĩwe Ngai ũrĩa we. Nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩwe tũkinyithĩtie hapa, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho ngoro-inĩ, ona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Amũkĩra ngatho citũ. Tũgirĩtie maithori twanarĩra. Amũkĩra ngatho citũ. Ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ. Amũkĩra ngatho citũ. Irathimo nĩ nyingĩ tũngĩra. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩwe tũkĩrithĩtie hapa, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho ngoro-inĩ, ona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Tũkinyithĩtie akengwĩre rĩu twatiga kuonia ha gũkoma kũrĩa ĩna mũrĩo tũngĩonia rĩu ha gũkoma rĩ, na nyuma ndĩmũgũrĩre ranji tarĩ rĩngĩ ũmũthĩ na gũbangĩte but the Lord is still faithful. Oria kĩkita irio ũcio tũreka at 23 atendo karugaga turakahũra wiki ĩno yothe rĩu marehe ĩngĩ ĩhana mwario ĩyo marehe hana studio rĩu marehe kĩngĩ ĩngĩhana kamera na rwĩmbo na ĩngĩhana rwĩmbo rwa ruthu ha muoyo. Jeff tũrehoya rũciũ tũgeke ĩngĩ ya at 23 rũciũ rwaka wĩmbice mũno kaũndũ gaka nĩ kangenia rĩu itangĩokire nĩ mũngĩeka ũkana ti ũndũ wakwa ti ũndũ wakwa kuga nĩwe tini makũngwĩra Jeff nĩ ũtigĩtie tũkandi nĩ ũtigĩtie tũkandi tũrĩkĩ tũrĩa tũkĩrĩndũ tũrĩa twa Safaricom nĩ ũtigĩtie ĩthi kũja ndũrabutia wĩra we ona Jeff ndarĩ na maũndũ maingĩ Wasira no ariganĩrwo ona Benjamin wagĩbutĩtwo rĩa kerĩ nĩ ũrabutĩtwo no nĩwe wahĩtirie nĩ kũmuohera nginya mehia marĩa atehĩtie aramenya atigĩ we ona no akona thirĩ waku angĩaga kwĩhia ndarenda gũkuona gũkũ rĩu ndikwĩhia rĩngĩ anjoheire rĩmwe pending ĩmwe njĩte ndahĩtia rĩngĩ rĩ ndoherwo ndionaga andũ online makĩũria kaĩ wacoka Inoro koguo ndũgacoka gũkũ maũndũ matamaya marathiĩ na mbere rĩ no nginya ingĩũka ndikare na ihenya ketuge happy birthday Inoro happy birthday na tũgĩcokerie the management ngatho andũ nginya gũtwĩciria ira mandorete mũthĩ mandora 22 years ago kamode warĩkũ 22 years ago 22 years ago warĩkũ yarĩ kĩndũ one ngandia ngatwe wakare 22 years ago warĩkũ apart from nĩ warĩaga thĩna what were you doing weheretie kũrĩa thĩna nĩ tũcio nĩ given warĩkũ narĩ kĩhiko-inĩ ya thĩna rĩu kũu tikwa rĩu nona kũu tikwa rĩu nĩronire mbica ya Joyce wa mama ĩyo na ya Joy wa Macharia kaĩ Joy tani arĩ mũkũrũ kawika wekĩrĩte ehũgũra rĩ kũgatie hũgũra gaikaraga hau ũguo akehũgũra kawika rorete mbere wigirage abuĩ ũgĩnogarĩte athĩtie gũkũra Joy ũguo ndĩramuonire Joy wa Macharia kana Joyce Joy wa Macharia nginya Joy haya Joy wa Macharia ndona gake
onake no mukuru tene na munyore mucine reke ngoni Joy oragonia nginya baba itu Benjamin ari mukuru Joy wa masa kegoni hata niko akili baba itu oyo Joy Joy wa masa don't you guys I met you earlier don't get on go samania na ari yake don't get on ema Joy neta nie de korogeria urona bisa ya kama Joyce wa mama Joyce arari muru Joyce wa mama mama ona ke arari muru Joyce ndonire mundu amwirite atiriri ikuri hindi mundu akwe handsome atu ko beautiful na ndio ale handsome ndio na geje teke na nice ya kudigekire ari hat broken kidogo ngaino mwega ri gwesi sawa ndio matuko mau mundu ndathima nginya nguo wekira yere yoneka nguo igana kia kigoti kiki 50 by 100 wewe definitely bisa ndio wa masali yake ari mukoro gukira tha ici mama ndio kegoni omenya ndio kinyete ndio rahuro bisa au hana nginya wigie na very handsome thank you santeni sana evaga mucie watu ginotana Inoro FM aithari utware ya gukungwira session yaku nawe birthday ayo na miaka 22 na twacokeria ngatho nginya we muthikiria witu ni gutwarana na ithwe we ukoretwo nginya we client witu asante sana na kuma hau ikinya riu ringi tugitigire mwene nyaga amana mna gani agitago wa karidi na ni ngetwo kamode na ni ngetwo giks kana gikonyore kana giko weekend yaku rana gate gikonyore ira ndare muranga yabirie na Saturday Saturday ndathire mucemanio wa thuri ogwo tukiaragia ogwo ucio na ningukundia baba itu Benjamin ndu wa gikoyo ikinya rimwe ndirakinyukirie ria muthuri ndauma hau wo Sunday ndathi ira riu na ndirandika turari kanitha wa AICPA oyo kiegere mwita wata AIPCA ucio kiegere ucio ni turafuruguca goira haya ni thigari nduke ngwambire cia kanitha-ini ona ndirandikira andu njuke ndimwire muhunjia uria arahunjagia ri ngwiciria ni aronire atongoria aratuika anxiety biu tondu ona mundu gwitwo Senator Jonyo toikarite hau mbere mundu gwitwo my friend Metho ikarite hau mundu gwitwo Jamlek Kamau aikarite hau uguo Jamu kabisa aikarite hau mbere murata wakwa muno mafagete gwa Grace City nao muhunjia ndakiona atongoria me hau kanitha no augire omothe ngwenda kuhunjia uhoro wa Shadrach Meshach na Abednego ate Shadrach Meshach na Abednego ate Abednego magai ara mweria maundu maingi akarekaba nĩngwenda kũnyita ũgeni mwecimu wa Munyoro tũ consistency yake ate tondu twike consistency yake rĩu tauma kũu ũguo rĩ ati murathomire ũhoro wa Meshach Shadrach Meshach na Abednego maikirio mwaki-inĩ mwetago Abednego mama tũikarĩte hau na Phyllis Mbuthia ndamũrike kũgũrũ ndĩramĩra wamũria ũcio nũ Abednego rĩu toma hau ũguo rĩ rĩu nĩ ndarĩ MC na nĩ ngatuĩke guo MC twĩna Phyllis Mbuthia tũkaine ũguo tũtumbuice andũ kũ attract mob justice rĩu tũhoreire hau ũguo rĩ tũhoreire hau kũ attract mob justice andũ aingĩ moke ngari cia thigari igĩrĩ ciroka
marona haha uguo methuto kwa yaraja kanitha-ini o methu muramutigite kanitha muramba kwambata kumobilize andu moke uguo niguo methu magiuka ri makore kirenda tayari he ni ndiratirire Phyllis Buthia tondu gari cia thigari ni ciokae why don't we go forward because I smell a lot nona gogwati ndakwira wakarete ngaflambinvu tianga sirabia goikio riu kwanta andu mararuga riu ku ntakwiriru rora mundu rikuga kuragana riko atumia mena be kwajo no kura makiroga one time no kura marora one time no kura marora haya nuts walimura ome nikatira uma kore karagogo wadi atumia foto maikarete o toliete ogware metho mena John Utore na mundu wetwo Jamrekire marabia kura thigari you are doing wrong you are not doing your work and justice mara hano gwo kidogo kira gasi raikio unaigua metho ni ale ihenya senator gena senator eta ya metho mbere nyoto mahenya maria nyoto abatie kuya Kenya ka mundu gwito Kathleen Ndeleva nyoto ni mahenya akiugaga kaguru ndeithia akiugaga one time tutenerete uguo rake methora thiaga akiugaga ndu sake ahorire uguo my good friend no one time utimundu wagatu no guo ndakwira wakare ndwitikie kurari kiuru angan msinga missed my face ma ndogereho ndirekire uguo training area daleire US Army raitoka gari ya Jamle kama kwani ni Mungu amehereire I was the target urekate rona yokete ogwo urekate ogwo zikiria ntoroka sawa nethita mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Da bita cia miaraho go manyithie mamwe ma maria turi namo twarithia boda gicigo-inĩ kĩa Mwea kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matabanĩtie crusade nene ya mahoya ma gũtega wĩra wao moko-inĩ ma Ngai. Mũikarĩri gĩtĩ wao Michael Kariũa oigĩte thengia na ũtwarithia wa boda aingĩ ao makoragwo marĩ ahunjia na etikia makanitha matiganĩte, na hĩndĩ ya crusade ĩyo matheremetie ndũmĩrĩri ya wendo na bata wa kũrĩmĩra mũthingi mwega wa bamĩrĩ ciao ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. kĩgongona gĩkĩ gĩkoragwo mũtararĩko Jehova ũrĩa ũkũnunga mĩciĩ-inĩ yao ũrĩa ũkũnunga mawĩra-inĩ mao. Nĩ atwarithia vikiviki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na marĩa marakoretwo marĩ na crusade nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ira thĩinĩ wa taũni ĩno ya Ngurubani magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ nĩwe Michael Kamau Kariũa. Crusade ĩno twambĩrĩirie mũthenya wa Friday warĩkia ũmũthĩ mũthenya wa Sunday nĩ kwenda tũrenda kuonia andũ atĩ no tũhunjie tũgũkua na tũngĩkua na ona kũhunjia no tũhunjie na ingĩ aitũ twĩna iheo mwanya tũrie kinya thirikari eciragia rĩrĩa ĩreka maũndũ maga ĩkendaga kũmenya thĩinĩ wa boda nĩkĩ kĩngĩoneka
matige kuona tore mwana kwera gwate gutiri kindu kiaka kingiuma na sereri mamenyage thiini wa bikibiki wi kindu kiega kingiuma mataririe gitumi kinene gia gukorwo magitabania mavoya maya guku makiuga ni marikoragwo makimatavania mavinda kwa mavinda. Niĩ no nyende kumera ndimere atiriri meciria maria makoragwo na andu ati mandu a boda boda ni aganu andu a boda boda ni mikora by the way ona andu a boda boda ni manyitaga aici aria maragia andu guku na ngwiciria na sector ya boda boda ingininwo no korwo na thina muno wa security. Atwarithia bikibiki ni marakorwo makiuga ni makoragwo nginya mari na atungatiri na matigakoragwo magikurugucanio na maundu maria moru guku makiuga nginya ni makoragwo makivwira ni makoragwo makimakua rathi tukimahunjagiria matigane na ndeto cia kunyura bangi cia ndawa cia kurevia mirata ndimera ni miuru muno ni ndithia ngimera koguo matigane nayo ni kindu kinina mundu kahora nigera ti njega tukathi tukimahunjagiria uguo na tukamonie maundu maria mabati gwika ari twajitagwo Deacon Henry Waiganjo Mwaura turakinyire handu turona itura riri ritu nitukubatara kumagaria ndumiririe no ya Ngai nitukubatara kumenyithia andu twawira ukue na tuwi ono horo wa kuheana kiugo ni tuwi na ithu tungete kuga atiri igure maundu mothe sector no ya boda boda maundu mothe mekwagirira na andu ithu no tuika gucenjia ona mĩciĩ itũ ndĩkũrũgama kũhĩtũkĩra kiugo andũ maugĩciragia sector ya boda boda nĩ ya mĩkora tondũ ona twanaigua andũ aingĩ makiuga atĩ atwaria a bikibiki nĩo monekire magĩka maũndũ moru nĩo monekire makĩiya ciana ciene no ithuĩ tũkĩte nĩgetha tũmamenyithie atĩrĩrĩ atĩ sector ya boda boda nĩĩkorwo kinya na andũ ega nĩĩkorwo kinya na ahunjia makwa njĩtagwo Pastor Maina kũhĩtũkĩra mahoya nĩ tũramenya wĩkinaĩ nĩ ũgũthira na o hau nĩ nguongerera njuge ona andũ arĩa tũkuaga nĩ tũngĩoyo nao marĩ na wĩigĩrĩrĩki igũrũ ritũ tondũ nĩ tũkuaga andũ angĩ magatuĩka nĩo oru magatũtwara njĩra njũru magatuĩka no matũrute mĩo. Ngiriboto Inooro FM kuma taũni ĩno ya ngurubani Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. The name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Nĩ ngatho cia mwanya Johnson Mũraithi. Kanitha wa Gatoreki nĩ ũrĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũrũmbũiya kũrũ bũrũri-inĩ arĩa aingĩ ao maritũhĩirwo nĩ ngarama nditũ ya ũtũũro. Atongoria kanitha-inĩ ũcio marĩtie marĩ kũrĩa mwena wa Kinũngi na Naivasha hĩndĩ ya gũtuga kũrũ na irio oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mahũthĩro torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kinũngi kũrĩa andũ akũrũ matabanĩirio igongona rĩa mitha na gũcoka gũtugwo na mĩrengeti na indo ingĩ cia mahũthĩro rungu rwa gĩkundi kĩa Ethel Foundation, Bishop Habatas Van Megan augĩte andũ akũrũ makoretwo matiganĩirio nĩ bamĩrĩ ciao na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩho ya thirikari ndĩrakabĩra mathĩna marĩa makoretwo makigerera. The percentage of elderly is growing also in Kenya, and the structures at the moment apparently are not ready to really be able to respond to that challenge. In many ways, the Catholic Church assists the state in finding answers for a challenge in the society which by many is not yet recognized. Father Colonel Omondi akinyita ugi ũyũ mbaru na kuga hena bata wa mĩtaratara kwarĩrwo nĩguo kũng'ethanĩra na mathĩna maya na kũrũmbũiya kũrũ. The Kenyan government has not adequately responded to the growing needs of the older person. Policies are slow, implementation is lacking, and critical services such as healthcare, social protection remain out of reach for many older person. Na juu ya hayo yote bado wazee wengine wananyanyaswa. They are abused physically, mentally, psychologically, emotionally, and even sexually. It is the government's primary responsibility for all its citizens, and especially those that are vulnerable. So please do not sit at home with people who are being abused. Report those cases. We want to take care of them. Mugambo ũyũ wa kanitha ũgĩkindĩrwo nĩ akũrũ arĩa magunĩkĩte na indo icio na kũria thirikari kwarĩra mĩbango ya gũtigĩrĩra mbeca icio cia akũrũ itinacererwo. Kũndũ gũkũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno yani akũrũ matahotaga nginya gwĩka atĩa makoragwo na meciria maingĩ nĩ ũndũ wa na mũthuri wĩ haha njirani na nĩ akoretwo ena mathĩna tondũ ciana ciake cia thĩna cigĩũkaga tũhetwo nĩ kĩama gĩkĩ gĩa kanitha wa mũbea nĩ tondũ bamĩrĩ imakuo na acirika ake ũguo nĩ ngenete mũno makĩria. Inooro FM kuma gĩcigo kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũkomanĩrwo na ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ akiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba handũ ngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Serere rũngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia gĩcira nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ weka monde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere wakarede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wakarede araida ranginya mahoya Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera ruciu rwitu. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Deithi Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Here we go. Nucio wihokagĩra arĩa wendete. No ũngĩhokera ciana ciaku cia cukuru. Nucio ũngĩhoka akinya indo ciaku cia bata. No ũngĩhoka akũguthũkie wĩra-inĩ, kĩharo kĩa ndege ona kana rĩrĩa ũtukĩrĩirwo. Wigo rĩu tũkũreheire Wigo, njĩra ya gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ na ya kwĩhokeka. Twĩna ndereba cia kwĩhokwo hĩtũkie na itarĩ ũcuke. Mũthii nĩaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera ũthii wake. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo Wigo kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. Wigo, let's go. Here we go. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Wakarĩndĩ wa Deithi Simon Kamonde na Jonato Gikonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Ndoiga ngũinĩre rwĩmbo kamami ona korwo ndũngĩigua Gĩkũyũ no hihi mũthenya ũmwe wa niĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga. No hihi mũthenya ũmwe wa niĩ nĩũkamenya ũrĩa naite ndoigaga. Ngĩthigithwo nĩ Ciro warĩkũ, ngĩthigithwo nĩ Njoki warĩkũ, gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ wa niĩ. Gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ wa niĩ. John wa Phone Place, salimika sana.
twatũire tũrũaga na njoki gũkĩire gũtukire no mbara korwo ndanakũhũra kamami no akakisia bico mũnyeni korwo ndanakũhũra kamami no akakisia bico anie ngĩthigirwo nĩ cirũ warĩkũ ngĩthigirwo nĩ njoki warĩkũ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ anie gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ anie Jerry wa uti cũrũ twatũire na karari na njoki no kwaria maorithia wĩ mwanya tũkĩbanga kaũndũ tũkũrie ũnipushaga mũno atiku tũkĩbanga kaũndũ tũkũrie ũnipushaga mũno atiku ngĩthigirwo nĩ cirũ warĩkũ ngĩthigirwo nĩ njoki warĩkũ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ anie gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ anie Damamo by Spears ndagũithia thimũ ndatiganirio handũ ta ikoro ngĩtigwo na kĩronda kĩa ngoro nginya ngĩkinya kuona maica-inĩ gũtikoragwo wendo nĩ ũrimũ nginya ngĩkinya kuona maica-inĩ gũtikoragwo wendo nĩ ũrimũ ngĩthigirwo nĩ cirũ warĩkũ ngĩthigirwo nĩ njoki warĩkũ gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ anie gĩtũmi twamenyana kamami ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ anie Sambo geithĩka baba etagwo 90k kamso rũrũ etagwo warĩkũ yasa Ndoka tukinyiria wega thaa thita ina ndagika 16 twaingira githaa-inĩ kia afternoon kĩrĩkĩrĩka rĩa mũico rĩa thĩrĩrĩka githaa-inĩ gĩa kũmatha githaa-inĩ gĩa gũthũkũma hatuaga kipindi cha lala salama rĩu nĩ kũmetera aikorereria kĩndũ kuma rũcinĩ aiko nĩ gĩtũngũrũ ũrendia ta metere wa matha aiko nĩ cia mĩarĩro waambie wakuje wachukue mũndũ wĩna nyanya ciake mũndũ na kabici ciake waru ciake kĩrĩa gĩothe ũrendia we metere tondũ tuire no nginya gĩtũngũrũ kĩnunge tũkĩmenyaga atĩ favor ya Ngai rĩ igũrũ ritũ gũkũ nĩ kwa Inooro na nĩ Monday tarĩki 28 mweri wa mũgwanja mwaka nĩ wa 2025 are hothe ore good afternoon to you kwanyu kũhana atĩa na ũracimatha itinagwo nĩ ithayo ici na rĩkorwo wacimatha ũcio waciona irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũciramata asante sana geithĩka sana Judith Gatungi Msafi ndakuona mitambo-inĩ George Muhia geithĩka Joan Shikegwa mama Taraji rwa kũndũ gwĩtagwo Gatwenye tuko mitamboni tena sana santa Adimiro Keng'ori wa Magumu Michael Njogu Kĩbĩrĩgwe Kĩrĩnyaga ona wenda kuona patron wa mashabiki Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ arageithio mũno na nĩ andũ aingĩ maramũgeithia Mwatha Boba kada ya makombo kigeithĩka Burumatigari ndakuona happy birthday Inooro you have come from far moving nĩ honorable Serafina Kenya Juida Ruguwanda Karato geithia kamode mena gĩkonyore sana Panuel Wainaina ona geithĩka mũno ndakuona mitambo-inĩ urauga ugeithĩrio patron Mũrĩithi wa
wa Kang'ara na wa Kamano wa Kirere maikare mitambo-inĩ ĩno karĩki na kuga happy birthday Inoro FM. Mwagiga Flora unawenda kuona urauga happy birthday Inoro. Asante sana karĩki Musothi wa Gathambi unawenda kuona ũrĩa gũkũ thĩinĩ wa Msirĩrĩ wa Kamano wa Kirere unasema happy birthday Inoro at 22 na urauga ndũkaninĩrwo keki ethirire tene wakĩrĩrwo gano no tũmaĩ warĩa keki ta irio Raji otigire Raji thina nete yare wotwe gũkũ nĩraigĩrwo metha-inĩ ithe tũkugaga makuenge twauna nĩ mũndũ arĩa maciria thikũ icio igĩrĩ mahonoketie mbia nyingĩ thikũ igĩrĩ ira no mũthĩ itakĩingĩrĩte mũhuko Raji ani ũrĩ kũmĩrĩa ngamenya no tũmaĩ mayo na ingĩimwo makũheo rĩ ndũkĩaga kũnyua maĩ mathate ndũkĩaga kũmanyua rĩ nĩ gatuthipiki kana thabuni. Salimika sana. No keki ndĩrĩ gathubu akarĩte nĩ keki ndĩrĩ gathubu ũngĩrĩa ira ta imagine ndĩ ira na njage kũnyua maĩ njoke mũthĩ mĩrĩe no wĩta kũrĩa mũkondoro ũngĩthiĩ kũrĩa ona no ũthũkie rũthingo ũngĩkauma kũrĩa rĩ ũkũũga rũthingo ngundi rĩa mũico no wĩtirie gathabuni kana gatuthipiki harĩa ningĩ ona kaba wakĩha tũmaĩ twa gwaku rĩ kabonyie twa barabara akabonyie macumbĩ no ũtigĩre nĩ wanyua tũmaĩ otherwise no ũhoro ũyũ no ũkũritũhĩre mũno ũngĩikara kũu nginya wona ta wĩyũragĩire kũu nĩ ũrĩa waikara ona nĩ kũhiũhaga kũhiũhaga ĩtagwo wari ũnipushaga mũno ati kũriũhaga kidogo wakarĩte ira no mũthĩ ndiĩcokete mũhuko cia Raji ndiracakĩra ũhoro ũcio tondũ ti warika rĩa nyana kama mimi ndĩ mũtumia mũkindĩre kana ũtĩania ndĩ mũthuri kĩhũngũiyo ngaria ma wendo imagine keki ĩyo wakarĩte ĩyo yuma ũmĩrĩa ira ũmĩimbite ũguo ũcoke uge ndũnanyua maĩ atĩ ndũgakĩmĩthũkie ũcoke ũmũthĩ wongererwo ĩngĩ na no tũtigũthimagĩrwo nĩ kwĩyoera uge ndũkũnyua maĩ ũcoke hwainĩ ũigue kũingĩra kuo gwĩtagwo kwa mwaura wĩcirie kũingĩra kwa mwaura kũu mũngĩiguĩka ta mũingĩrire mũrĩerĩ nginya nĩ ũkwaria aiya ai mami nyoga thaithana oi mwathani nĩrĩa mũico ngĩgĩa thayũ waniĩ ũthikĩrĩria we Raji ũthikĩrĩria witũ nĩ hĩndĩ ya Raji no kũmũrathima wagĩcie nĩrecho njenga ekũrĩa Iraki Baghdadi nĩrĩ wathithina kũnayo amenya gũkoretwo gũkũ wĩra wa bamĩrĩ ndũrĩ warĩania nĩwe ndũrĩ warĩania ũkarĩania wega kĩrĩa kĩoneka no hĩndĩ mũndũ atakorwo na option ya gũcagũra kĩrĩa kũrĩa ũrĩa kĩrĩa kĩoneka nĩ ũrĩ warĩa ngũnja matũ ũkarĩa ngũnja matũ na turungi wathiĩ kwa mũra onaga tarĩ ng'ombe kũira chi turungi ũthiaga ũgathũkia hoiti ĩrĩa ya ngũnja matũ ũgĩthiĩ kwa mũra wĩhũgũre rĩ ũkuona tarĩ kahoreri tarĩ meni
Kĩthigirwo nĩ Ciro warĩ kũ? Kĩthigirwo nĩ Njoki warĩ kũ? Gĩtũmi twamenyana kamami, ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ aniĩ. Gĩtũmi twamenyana kamami, ngoro-inĩ ngĩgĩa thayũ aniĩ. Aya athite na ndagika 23 njitagwo wa Karindi na niĩ ngetwo Kamode na tuko na Gikonyore iranjĩra onetio rũkũngũ kũrĩa mararĩkia Murang'a rĩu ũngĩrĩuga nĩ mũkũmenyithio ingĩathi kwa Saturday no nake rĩu ingĩathi kwa Sato na andũ nĩ mangĩoka wega mũno mangĩyumĩria ũrarĩ Murang'a mũthenya wa ira ndarĩ Murang'a mwena wa Kegumo kũrĩa kũrarĩ na fracas nĩ kũrĩa kũrarĩ na ngũĩ na ngũĩ citarĩ njũru na hena bullet ĩrakũhĩtirie hani harithwo na iniũrũ yakũhĩtie ĩraringa ngari ya Mheshimiwa Jamlek ĩraringa ngari ya Jamu cia Jamu ciraringire igĩrĩ ararĩ na ngari igĩrĩ mararinga yake ĩrĩa aramũkuĩte maracoka mararinga ngari yake ya sound tondũ rĩu nĩ kũndũ kũrarĩ na fear nĩ tondũ andũ marathiĩte kwarĩria mũingĩ gũtirarĩ na ũndũ ũngĩ ũrarĩ hau rĩu rĩ ndiona kĩrĩa kĩratũmire ndakarĩre arĩa maratũmanĩte nĩ rĩrĩ ndinarĩho wĩra wa ira ndũnarĩho ũkiuga ũkire gwĩka atĩa kwa MC nĩ ũra MC re nĩ ndokĩte gũteng'era nĩ ũrateng'erire ta nũgũ ndakuga tayo ndakuga ta nguda rĩkatwĩre ndĩ matĩrateng'erire no tigane harĩa Mheshimiwa Joe Nyoto mũthurire Joe Nyoto nĩ mũraihu ti mũraihu mũno nĩ TV mũtage mũraihu tigane harĩa mũthuri nĩ aranjikĩire tu nĩ arandĩhire wĩkirie kanyamũ ti kanyamũ nĩ arandĩhire wĩra kana tarutĩte kana nyũrũtĩte aje tondũ ndĩragwĩtĩte na ũroka mũthuri mũratarĩ nĩ ndakũhe kanyamũ ta njĩra atĩrĩrĩ nginya ũkinye ha kũhĩtio nĩ mũcingarĩ kana nĩ bure nĩ gĩtagwo atĩa bullet harakinyĩte ha I'm the threat you are threat to the government I'm the threat nĩ tondũ I'm the voice I'm the voice of Wanjiko of Hustler na mani ndĩ wa Lohia Party skiza pembe kiu nĩkĩo kĩama gĩakwa rĩu rĩrĩa andũ marakaguna njia rĩ nĩgetha rĩu matikanyite rĩ ndĩretuire mũndũ mũkũrũ kaguka ndĩrambia gũthita kahora ngiugaga mũthigari hoya marona ndakeguka hĩtũke no wanasiasa nĩ marateng'erire but I thank God gũtirĩ mũndũ ũraboekire kũhuhia all of them went home safely but there were casualties some of them were hit on their hand some of them were shot on their legs he mũndũ wahũrirwo thiathi kũgũrũ kũguess gũtingiaga nĩ ũndũ wa one leg tũtoma hau ũguo rĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ Mheshimiwa mũrata wa kwetagwo Joe Mfalme na wakũrĩa Gatundu North arahũrĩra thimũ anjuria Gĩkonyore nĩwe ndona TV-inĩ ũhiũkĩte ũguo ta Rusia aja he ngora haha ũguo Kenoi twarangi ũguo Mheshimiwa aranjikia ngiri ici ngiri 20 ajikia ngiri 20 cia kũhe lambi mũcumari mũcumari John Mfalme ndĩmũcokerie ngatho tiga rĩu ndaire massage wakiri mũrĩu ararĩ kuo wakiri mũrĩu ndanoka simona tũrarĩ nao nĩ Nyoto mũndũ ũgwĩtwo Munyoro mũndũ ũgwĩtwo Jamlek Kamau Glacete Gogoyo no Mheshimiwa wana gũkũ kĩrĩa matha-inĩ ndinamwona Karush Wathash Karungu atadano ucio ndanahota guka o mari ebu acio mari ebu na riu kitungati kia Nyandarua methu kwa nyasanurite gacuire wega ira ni arasanurite mundu gitoka gori Mheshimiwa wa kuria rwathia kuraria simu aingi muno rumenye maga mundu magirarathire kuguru maratha kuguru kwa ngari ya Jamlek kabisa
uguo gutirari kwega Gutirari kwega no turomagiririo ni ciugo cia muhunja. Ucio wanyu. Sadrak Misop na Adebnogo. Literally consensus yake. Guy. Zamuja ya bekia. Ufilisi budia nyana tangarire. Muhayani na mutugani. Ahayagiro gwake. Filisi ndodega kwi. Fio Guy nigakuhi. Alithire gwa dress. Amekunduka ta crop top. Mahenya maria Filisi aratengerire. Ndia. Arathia kiwaga atia. Ithe tiwe mathani wakomire koro yako ya mwihoko. Ithe tiwe Ngai. Ithe atengerete. Agacenjia kaina rureko. One time. Wikeria thari tena ndege 29. mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witũ mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu binotana nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega